tugathi na mbere na kumunyita geni muno thiini wa tabarira ya Kimuri rucini rwa umothe na kumanagia na hau tuthie kundu gugwitwo Naikuru kuria mwandiki witu wa mohoro Evans Asiba abikite kambi. Asubuhi njema sana Evans Asiba, na rifu ya kwamba kunguni upande wa Nakuru zimeleta mambo mengi sana, na naona hata nyuma yako kuna watu kongamano fulani. Pengine tuelezee ni yapi yanayojiri upande wa Nakuru? Naam, ulivyosema ni hakika kwamba tarehe 26 mwezi jana tuliweza tu kufanya sema tu kwamba kutangaza katika taarifa zetu ambapo kulikuwa na tatizo la kunguni katika eneo hili la Nakuru, hasa maeneo ka Pondamali, Ronda na Masembe kukiathirika pakubwa, na pengine tu kutokana na kilio hicho cha wakazi wa eneo hilo, kwa ushirikiano wa serikali ya jimbo la Nakuru pamoja na wale wataalamu wanaoshughulikia masala kama hayo kuweza tu kuhakikisha kwamba wameangamiza kunguni hao, wameweza kutembelea kaunti hii. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mafunzo yamekuwa yakiendelea, na baada yanaendelea mafunzo tu wakiweza kuwapa wale wanaosoma masala ya afya katika jimbo hili la Nakuru pamoja na wale vijana wa kujitolea watakaopewa jukumu la kuweza tu kuhakikisha kwamba wameweza kupiga dawa katika maeneo hayo, kuhakikisha kuwa wameweza kutoa au kuua kunguni hao. Na moja kwa moja tutakuwa nikijiunga na wale ambao moja tu kwa wale ambao waandalizi wa shughuli hii aweze tu kutuambia pengine mambo kama yepi ambao tunatarajia katika siku hii ya leo. Ndugu, tu ukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie ni vipi mlisikia taarifa hii na mtawasaidia vipi? Kwa majina naitwa Dedan Njoroge. Hamari twajita kwa Dedan Njoroge. Nimete kambuni ya Green Life, na nitokire kumenya uhoro wa ngongoni uria ira invest thiini wa matura ma Naikuru na through the county government na through social media, and other stations. Tura collaborate hamwe na ithuta kambuni ya Green Life, tura collaborate hamwe na county government hamwe na aria aikari a itura ria Naikuru getha tumathomithie uhoro wa ngongoni uria dawa iria uria mekuhota kuepukana na thina uyu wa ngongoni. Na hebu tuambie ni mikakati gani mtaweka, mafunzo kama haya na umuhimu gani mnayopatiana wale wafanyikazi wa serikali ya county, wale wanaosimamia masuala ya afya katika jimbo hili, na ni vipi mtahakikisha kwamba mmeweza kuwa kunguni hawa, kwa sababu mara mingi wamesema kwamba wamekuwa kipiga dawa na bado wanarudi kunguni? Ithuta kambuni ya Green Life re nitukita haha tuthomithie aruti wira a county uria meguthie mateithiriria aikari aria me kuria matura-ini, na nituguka tumathomithie uhoro wa dawa ya kambuni ya Green Life twita Kungunil. Dawa ino wega wayo ni ati wahura ni ina hoti wa kuraga stages ciothe cia kunguni kuma matumbi hari names na nginya dot iria ngima. Koguo wahura nduri bata wa gucoka ringi hau, koguo ikuhota kuraga stages ciothe, koguo ni ukuhota kuepukana na ngongoni stages ciothe. Koguo thiini warikia kuhura dawa ino ya ngongoni ri ndugacoka ho ringi, koguo uhoro ucio wa gucokera dawa ringi after ringi ni gukorwo uthirite. Arafu oho dawa wega wa dawa ino wahura ni ati ndiri na muruke, ni wahura ndukugwa gukiringa. Arafu oho turi hau ati wahura dawa ino thutha wa mathaa matatu ni wahura nyumba iyo, thutha wa mathaa matatu ni ukuhota gucoka nyumba iyo. Haya, pia tunaweza tu kujiunga na mmoja kwa wale maafisa wanasimamia masuala ya afya katika jimbo hili la Nakuru. Wale tuseme tu waweze tukutuambia pengine wao kwa kitengo. Tunajua kwamba kwa muda kumekuwa na tatizo la kunguni katika jimbo hili. Ni vipi mtaweza tu kuhakikisha kwamba mafunzo haya, na pia mtakapotoka hapa mkienda kupiga tu dawa katika nyumba zile ambazo zimeathirika pakubwa, mtatumia mbinu gani kuhakikisha kuwa mmeweza kuzungumzia swala hili mara moja na mwezi kulimaliza? Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Maina Gerard, nafanya katika idara ya afya katika jimbo la Nakuru, na nasimamia line ya prevention na promotive health katika department ya health ya Nakuru. Na hapa katika ukumbi huu tuko na mafunzo kwa maofisa wetu wa afya, kwa sababu tumekuwa na shida sana kupambana na kunguni katika mitaa yetu ya town Kifubini, na department yenyewe imejitolea ya kwamba iweze kupambana na kunguni, kwa sababu ni mdudu ambaye anaathiri afya ya wananchi sana, kwa sababu haiwapatii hata nafasi ya kulala.
Kwa hivyo kama department ya afya ambayo jukumu la kuhakikisha ya kwamba afya ya wananchi inalindwa, sisi wenyewe tumejitolea kupitia miradi yetu na kushirikiana na watu wetu maofisa wengine kama watu ya Green Life wakuja watusaidie kupitia na county government tuweze kunyunyizia hizo nyumba zote dawa, ndio wananchi wetu wakae mzuri. Na hapa tumeleta maofisa wetu wa kutoka Nakuru West na Nakuru East na pia kutoka Gilgil. Gilgil yenyewe shida iko huko ni maradhi ambayo inaitwa leishmaniasis ambayo inaletwa na aina ya umbu inaitwa sad fly. Kwa hivyo hata huko kuna manyumba yote tutanyunyizia dawa. Kwa hivyo tuseme kwamba mnapotoka hapa ni mpangilio ni upi, mtaweza kwenda kwa nyumba, baadhi ya nyumba nyingine kuhakikisha tu kwamba mmeweza kupiga dawa? Tukishamaliza mafunzo yetu ya leo ambayo tunakuwa supported na Green Life, sisi tutatoka kwenda mashinani. Kila ofisa ataenda katika area yake kutumia wale trained community health volunteers ambao watatusaidia kunyunyizia dawa katika hizo manyumba. Na baada ya hapo tutakuwa tumesema tumefanya kazi mzuri, kwa sababu tuko na ujuzi na uwezo wa kuweza kupambana na hao maradhi na wadudu ambao wanaathiri watu wetu. Haya, mlivyosikia hawili hawa wakitupa tu pengine taswira ya hali ilivyo, wakituambia hali ya mikakati ambao wameweka kuhakikisha kwamba wameweza kusaidia wakazi wa maeneo hayo yote kuweza kupata angalau lepe la usingizi. Hii ni baada tu ya wao kukosa kupata nafasi kwa sababu ya niseme tu kwamba wadudu hao wakiweza kuathiri pakubwa na kuwanyima nafasi ya kupumzika kwa njia nzuri. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako, langu jina Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba, tunashukuru. Najua tutakuwa tukiungana nawe hata wakiendelea zaidi na kunyunyiza hizo nyumba mbalimbali. Mwandishi wetu wa mohoro Evans Asiba kuria mwena wa Nakuru, county ya Nakuru, kuria maabitha county hiyo na andu angi ataramu angi manyitanĩire kurerikana kwina ngũngũni nyingĩ mũno nyũmba cia kũu Nakuru, na niguo marakigeria kũmenya ũrĩa magũkĩhũra ndawa na kũnyihanyihia ũhoro ũyũ. Njamba ya wĩra, good morning. Morning. Ũngĩkorwo na ngũngũni mũno yumagĩra rĩrĩa wĩ matatũ-inĩ, andũ makamĩona kambatĩte ũguo na nĩkanungaga mũno wĩ matatũ-inĩ, andũ mariga gũkũ kuire. It's bring your pets to work day. Ona hena kari gũkũ kuire mahiũ maku kuma mũciĩ. Mũtonga thĩna ũrĩa mũnene, by the way, macio tugaga nĩ indo cia thakame na ningĩ gĩkwĩra atĩ nyingĩ nĩ irauma launching na matatũ na bathi ici cia bathi cia gũthiĩ long distance, andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo methemete mũno kaingĩ kũu nĩ ikoragwo. Hena thio rĩngĩ ĩragwo andũ arĩa mendagia ndawa nĩ mahurunjaga nyamũ ici nĩguo mone ndũnyũ, mone market. Ũguo nĩ ũhoro kwendwo mũno ũtuĩrio, andũ matigakorwo ningĩ njenga nĩ thoko maretha ya nyamũ icio ciĩtagwo ngũngũni. Na by the way ikoragwo irĩ nĩ ituranagĩrwo hamwe na ndutu. Ngũngũni ndutu ikoragwo irĩ cionereria gĩa thĩna na ndaa na thuya nĩ iroboto na gutu ũngĩ wa ngũkũ ũcoka wa gũthecwo kauma ndutu. Tũnyamũ tũu ũguo nĩ tũtambi tũũru mũno. Ũkĩhũrwo nda nĩ kũnyunyizwo na ndeto icio igĩtuĩrio na ikĩrorwo itigagĩũke kaunti iria ingĩ. Mũthenya ũmũthĩ njenga twĩna ageni na twĩna Dr. Susan Gitau. Daktari, karibu sana. Asante sana. Ule oho? Ebuno wega. Na mwaka mweru. Mwaka mweru ni mwega. Tuge twambe tutikũrakara na no tũkũhingia wendi wa Ngai. Na tutikũhara. Twĩna njenga tuhana mbarathi yarĩho ibuku-inĩ rĩa Shamba la Nyama gĩtagwo mbio. Nitajitahidi zaidi. Karibu sana. Asante sana. Ndio meiguagĩra tha thutha ũhoro wothe yendirio mahũngũ magĩthiĩ gũthĩo tuĩke nguru. Karibu sana Kamui, tutikwĩrĩga mwaka mweru karibu. Nĩ macionanĩte. Happy New Year to you. Geithia eroreri. Eroi mũrĩega,
tutigithani ici cia mwaka mweru Githikai ningenete muno na aria tutakiri twa kicemania tukamenyana ndi mutarani na ndi murutani kuri Africa Nazarene University na ningoragwo Thika na Nairobi na Rongai riu twi Rongai ni turathire Rongai Africa Nazarene University turenda andu ta inyui makorwo mwi very busy muthome online mutige gutinda mugiuka irathi utuku mugatiga ciana cianyu ko ni atumia ni turonire matirahota gukorwo mena ciana ciao kana athuri yao ni guka guthoma utuku gagi urathoma Nairobi utuku riu tureira tondu ni twendete kuramata mici muno ta Africa Nazarene University ni tukwenda kuria nui ria twathomaga campus ri twakomaga ku no ni andu anini na mena mahinda riu turaugire gutiramakania ni uria uchumi uhana tondu ni makuma tauni ni kuga tutiri na mbeca no ni tureciririe muno turauga ni twendete muno horo wa community na thini wa community twaragiririo horo wa family koguo ni turaugire reke ciana iria nini ithome andu aya angi horo wa kuga guthomaga hwaini tufundithie andu gukorwo online tondu riu maundu mothe ni online na ni tukionete ngai thini wa wira witu. Very nice. Very nice. Asante sana. Ningi twina accountant na muhuri wa biashara nguciria maundu megamaine na utalii Macharia wa Mwangi karibu sana. Ugitwira kana uguo twakiuga ni accountant wakirikirie cukuru ri na kana nema ni ugithomete uhoro ucio wa gutara mathabu. Juga jetagwo Macharia wa Mwangi kuma mwena uria wa Thika na niguo ni thomete uhoro wa mathabu thukuru-ini wa KCA na nga practice miaka 5 ngacoka ngira wira-ini wakwa wa uliu na tari na tio tari aria kuma nanja onogo Dr. Susan yauga mwanoga ria mwanoga ndithurira na nduta nyuma noga tukamutwara kuda kwa mubatha mugathi kuria mugaki enjoy mugithoma ngina maundu macio. Yes, koguo ingienda guthii kuona ndarariki kubangira guthondekera package kuria kiria guthondekera package ndarariki no ndigwa nicikinyete gitui gwiciria no gutengero haha Arero ni imwe ni iraruga uguo Njenga ikagida warikitie cukuru ri tondu muno Njenga twaro horo wigie mbeu njithi warikitie cukuru ri kuri ukate oro hanini hiyo gitwire gauta wira na kwambia ginya biashara yako. Thukuru ndarikitie 2005 ngejoin KC 2006 ngena wira kuria Westland 2010 warikia ki form 4 okay kigira college ya KC University 2010 kwendonire wira kuria mwena wa Westland wa mathabu na tukiruta nao kindu miaka 3 macoka makiruma mwena uria wa Arusha ya branch mine kuria mwena Arusha o rocio ndutaga wa gika mathabu ari kambuni ya kuruta horo wa utari niho ndefundithirie ngiona ndefundithirie wira uyu no hote ona ni kuruta na most ndatuma mwena uria wa Arusha Tanzania ni ndarugamiire office iyo kiguo hara ndageire exposure ya kumenya uria maundu mathiaga na mbere niguo ndakionire na no njoke mucii ona ngitithiririo na bũrũri ũkũria ona wari horo wa CPK uchithomete ugaci kijuga ndiarikirie yothe ndatikinya 4 okay sawa very nice muthenya umuthi turenda kwaheria undu wigie mbeu njithi na gitumi kia tugwite ni tondu ni urutithanagia wira nao muno na nio kaingi uhinao na mbeu njithi kwina thina tondu haria makinyete mbeu njithi mena mathire kundu guothe waingira thiini wa applications iria cie thiini wa thimu ici citu hatiri handu mundu atari na thiri agakomba haha arihe haha akakomba haha arihe haria hangi ni Giterenge maraingiria o kahora o magithegega uguo mariganeirwo ni rucio rwao uria rugakorwo ruhana mukiaria marakwira ati ayuthia yari kuri amwe ni gwikora na kuonio ni aria angi igwika turi ungi no kuri amwe ni kuhihinywo ni mathina ma muturire ringi wina ka family gaku urari kawira karathira kana urafutwo ugeciria no uhote gwika uguo na kuri andu agima to youth marakomba no makiria muno tukirora ino mbeu njithi ni ndiui ni kukiundu giki kiumite ati no nginya mundu akorwo na mbeca na ringi kwa kwitikira
ukakorwo kona ni arenda gwikira kiratu ta giaku ta imagine miaka iri urutite wira ugikira kiratu gia ngirici 8 kana 10 ni arenda gukorwo agitwara kairitu out na ndarenda gukira ndari na mbeca ndarenda gwitikira no wite ni andu ni moruraga mugathi Uhuru Park mutarika kindu mukaria yambaga kana gakeki uguo kana gakeki karia ga ciringi 5 na mundu ucio agwitikira uri uhana koguo ni ndirona still uhoro wa kwaga mbegu njigi kwitikira ati ringi ndiri na haria ari ndi riu nugukorwo ndi nacio taru gikuyu tutura atuaga thimu eno yuga ati utiri munini mukea ni ndiui nya kurima na Michael ni agenagia muno ni turutaga wira nake muno wa kukuria mbegu njithi na Ngai ni agutuhika mweke tuthi Harvard Business School na tutirathi niki ni kuona kirafu kia business gia shukuru mugima wa Harvard for the last 21 years ni makoretwo makigea na conference international naya ni arutwo umenya no kiraingira mbeca na makagia kwinya kwandika arutwo ingira Nairobi University no njuri ni arutwo igana tuko twandikite ta university ukagwitwo onako tutimandikaga gwitwo tumaheaga work study ugakorwo ni uraturutira wira na cio mbeca iria wagirwo ni gukugia tugakurihira fees no njira ni kuigana guko kuhana especially university citu cia thirikari riu koguo ni ndirona hari ona thina kwi murutwo guthie onake university na ni ahotuka njengana ni athikuo no ni aremwo ni kuriha fees ekwaga ate kuingira haria tara akwaga kuingira haria mshwari ekwaga guthie Shairo Koniki ekwaga guthie kange gakoragwo wabici yakwa getagwo asaniki athia kombe mbeca na hakinya ni hindi ya gucokia ri ekora ndariri eguthiururuka hangi kugu kuri amwe genuinely kana uma ena thina na kuri amwe ni trend ati niguo kurathie thiku ici no ugie mbeca haha na tunyamu tutu no uria tukaga ndiu tukaga maita maigana haku ona no uhinyoro ni wega nginya uria wagirwo ni gukomba na kuri amwe makombaga matekumenya ni makombire tondu kanyamu kau karoka wega kau kamimu gagoka wega ugathi uhinyite ukiona urero wina mbeca koguo ni tuge andu anini ndikwenda kumatuira cira ati muno kuri amwe ni mani kuhinyiririka na kuri amwe ni itheru mwinario na ndi akaguta ya wakini we mundu munini wi hau ati wakinya handu wakomba na nduramenya ukuri hanaki ugikomba kindu ati agikorwo nduri na wira nduri handu urathukuma ukurihirwo nu na nikio urona aingi njenga makinya handu ne na mathiri haha na haha akambiria kugia na depression tondu andu othe ni maramwika atia ni ramwetha ni arethwo ona matira makwati uguo rauga ati kuristo hari ati CRB ku matiri na thina ta gwetho na kwambiria kwirwo niwe ni ukuona waga kuriha ni kiongo giaku agakinya kwiruta muoyo mbere ya mukinyire koguo ni wega uhoro ndeto ino mwiciririe tumiariririe aciario nao mamenye taru kuri makombaga na aciari matiui ukera mwana waku agakwira atiriri ndiri na credit tiga kunjira urire ngania ukamwira urenda gwikire credit yake aigana ndugekire ukamenya kuthira ikamerio ena thiri riu ri ni tukwenda tuhinguke maitho nginya ona arimu tondu tariu na university ni ukuona murutwo ndarathikiriria ethimu-ini fiu amwereke ngigikwire tonda na makorerera akoragwo agikomba ku kana agikoragwo agika gambling no anyita ukamuona ni gwikuria riu sports pesa ni urotha kamari very good kana ukona mundu ni ariho no mushahara ri ndari kindu eka mucii ndanari ha rent mbeca cia thiku no uramurora tukara tutwike thigari ya ciana ici na no ya tuciteithie no njenga o tukihuraga mbeu njithi to twi haha nawe ri o mundu ena thira wa ngiri 120 wa bururi kuga hatu na biashara igana ria 20 kugo nkorania eno nyumba ri kimuri iki twina milioni ne kauna thire uraguo ni bururi turonia kinya senate ikiuga ati ikuhingura nginya ithenya ria trilioni 9 bururi ukombe kwa mwega ta wa muru tondu wewe mutari wa mathabu ito tariu ni tuuga mwanake we arathie ukomba ringi ciringi ngiri 1 no ho njenga no igakuga kwina onjui makombaga ngiri 2 makauta wira wa kwendia mboga na makariha oro muthenya ucio maundu mama mari ukaha ta balance tondu wina mbeu njithi no urariri giki gitumaga makombe kwina marateithika bururi naguo niguo ucio no na mbeca kwina ngenga mathinite muno tondu ni makombire high education loans bond
na tungenda kwira muciari wina uhoti rihira mwana akauma na iratathi atari na thigiri tondu muthenya uria ka graduate yambagiria ku attract interest ta kiriko tuthereria maundu macio macari wa mwana ore yuga gukomba ti kuru tondu na ithu twi biacara ni tukombaga no the reason ya gukomba ngwiciria ni hore ha thina tuge ayuthi aingi mo marakomba tondu kurakombwo na kana marakomba maigire kamari-ini kana meke maundu maya mao ikana mathie bethi ikoru tutaga bethi ciothe cigakorwo ti kindu cirarehe no he acio uguo he acio makombaga mundu ekie biacara-ini nigetha mbeca iyo wamikia ri iguciarire kindu kingi uciria no horo wa gukomba ni ukoretwo mwingi muno tondu ngina maragathie ni ugo bururi wa komba ugathi mwena-ini social media ukibona kurakombwo ona makĩona no maikombe no nguga nduruga mundu agathukia maica make mahau rucio ri akombe na reason ya gitumi kire kiratuma mundu akombe takatoke no atuka listed ni CRB na turamega na njeka kwina muthenya ngucia tugukorwo ngucia Joan ni uri etha ruhonge ru tondu ngucia ne honge ciganona na honge rwakuta wira na thirikari turenda kumenya guthiaga atia kwa twika mbeu nyingi muno tariu hena research yekirwo Njenga ya andu 600 aria matukite listed 40% ngucia mariste to gatagati-ini ga ciringi igana ciringi ngiri imwe iria makombe magacoka magatwarwo tatuire atiriri mundu atwikite listed ni kuga ate itondo marauga ate ndie no horo no wathi kuria kuri we robot Njenga ri igaguthiururukio gwika appraise weka ugacha ndari haga tondu niramenya nginya thimu iria wina namenya kuria wakombire ukiaga kuriha hau atia ugutwika listed ni kumanisha ndungiheo runi handu hangi kana ndungiheo runi rungi na no korwo ina emergency handu renda gutwara ndwari kana ki kana handu hangi wona handu hena ndiru njega ungiwa wikete cokie handu ugutwika listed uti handu ungiheo mbeca iki uguo niguo manisha gateta wahingirwo kuburiro ngiristwo no CBK ni okire kiuga no ndwa system ici ciukite kucia kuheana mbeca maheo ngina time ya 6 months no ti kiuga ati ni loophole andu makiona ati maikombe biu ugitwika listed njigua ni uigagwo gatagata-ini ka miaka tene ngucia yari miaka 6-7 riu thaa ici mundu araigwo ihinda rigana atia lazima no miaka 5 lazima go miaka 5 kugo datwika listed datwika ni daikio CRB kwa kahinda ka miaka 5 ndingihota gukomba kundu kungi hindi ingi ngina mbethi urikie uthire wakombete urikie thiri ucio koguo ingiko delisted niaya galisto niaya ni kumaanisha maisha makwa macio mangĩ mahau kabere-inĩ nĩ tũkuona thĩna mũno ukenda ku access biacara reason kĩrĩa tũma njũrio nĩ tondũ wa rĩrĩ hingo ciothe ũgĩthiĩ kwandĩkwo wĩra he kĩndũ andũ ũretio kĩbandĩ gĩaku ũgetio pin yaku ũgetio tax compliance na haha tax compliance niho maricoka mambe mathiĩ marore ĩrĩa ndĩritwareta web robot ĩrĩa ĩrathiĩ ikarora mathirĩ marĩa wĩnamo ka appraisal nĩ acoka ikarora kana nĩ ũrĩhaga igoti na kana nĩ ũkinyanĩirie kũrĩha igoti ĩgeka appraisal ĩyo haha harĩ mbeũ njĩthĩ andũ aya maratwĩrorera ũyũ kombaga makarĩe na girlfriend yake kana ũyũ kombaga agekĩrwo ndwara njiguo igĩtwa aclerics nĩ ungimateithia atia ukombi uyu tondu he mundu urakomba surely na njira njega we akomba athie arute biacara acokie aria baita yake kana ona akarihe thibitari kana ona ku develop ka float ku develop andu hari andu mbeũ ĩno njithi ni atio ngimera thiini woko ngikajia tondu we wa mathabu ngikajia ikinya ria gukomba njagirwo no ko decirate atia na atia juge gwiciria maundu mothe mara drive lifestyle ni tutambe ujuthi ni tukwenda twitikire haria mundu ari tutanamba gukinya gukomba mbeca turamenya ugacirĩha atia ri we etikira hau uri tondu the moment we ingiria haria na no waremwo ni gwika ni kucirĩha maica macio maku mahau thutha-inĩ magacoka gũtuĩka maritũ mũno tondu ndu wa okondu kuriswo ni CRB no ngiristo ndu ashigigana rimwe kana magana merĩ hindi wako na thina wa ngiri magana 3 kana 5 ndukahota kumona ituginika kuhe challenge muno ya gwika ati kibu no juge lifestyle andu metekire ku live haria mundu arietekire haria ri na tuga kauti tugaga living simple ubitikire hau we uri ndocokire gwikira makinya macio mangĩ maguthi na mbere othio step by step ya tuthie kwenda guteng'era tondu nene nguona bonore na tha njega na ni nyume haha ndeng'ere thingombe tondu nona stawi ni makuhe mbeca
ngombe 10,000 thiĩ ngũre tayo na ndiramenya ngamĩrĩha atĩa rũciũ kĩguo nguga mũndũ athiĩ o step by step. No Njenga wa mwega tũtirĩeheria thirĩ ta rĩu ũkĩrora thirĩ wa tũrarĩ naguo 2013 gwĩciria warĩ wa kĩndũ 1.8 trillion thaa ici rĩu gĩkorwo twĩ kĩndũ tũtiramenyaga kana ithathatũ. Ũhoro ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria kuma kũrĩ ona bũrũri tondũ maitũ tondũ ũrĩ mũtari wa mathabu Njenga ũgatuĩka atĩ KRA ndĩrakinyia target no rĩrĩ twĩna a huge budget debt funded budget ĩrĩ igũrũ mũno makĩria ma kĩrĩa tũrona hau noho ona ho tũrari ũhoro wĩgiĩ gũkomba andũ naguo bũrũri ũkĩbanga mathabu mao rĩ ti iria Njenga marongania no nĩ mongerere ingĩ imwe nĩ marakomba mathiĩ ningĩ marĩhe interest cia kinya taringithania ũũ nĩ bũrũri no ũyũ nĩ rĩrĩ nĩ coro ũũ nĩ coro ũrauga atĩrĩrĩ no nginya ndware kairĩtu na SGR kwa ndenda mĩtĩ igana no coke twĩre interest ici tũnyamũ tũtũ andũ marathaka na tuo rĩ ihana atĩa kũringithania na mabengi kana SACCOS. Tucoka mwena wa bũrũri twĩka budget itũ gwĩciria thĩinĩ wa bũrũri tũtikoretwo budget ĩkoretwo njega no twĩna wastage nyingĩ loophole nĩcio nyingĩ tondũ nĩ ũkuona na project imwe citirĩkagwo na citirĩkagio tugakorwo nĩ kuongerera tũrongerera tũingĩra mwena wa kĩrĩa wa tũitimũ tũtũ tũrakombarithia mbeca interest yao igũrũ mũno some even giving a 30%. 30%. Koguo assume ndakomba 2,000. 30%. 30% ya 2,000. Nĩ mbia cigana icio tondũ we nĩwe mũtari wa mathabu raria ketwa assume Njenga ciringi 2,000 by 30 na 30%. 600 icio nĩ matandatũ. Koguo mũico wa mweri batiĩ gũkorwo ndĩhĩte 2,000 na magana matandatũ. Nacoke ũririkane na waga kũrĩa hingo ĩyo mongerere kwĩna interest ĩngĩ kuongererwo on top na magĩkũhe he loan processing fee ĩrĩa haha mambaga gũgũtinia nĩguo kana ona insurance tondũ itirĩingĩra ciĩ ciringi 2,000 ciothe nginya gaka ga thimũ kena insurance he loan processing fee ĩna processing fee ĩrĩa amba gũtinio harĩa ya mathiriva maigana ũna wakaio nengeretwo ciringi 2,000 koguo ũririkane harĩa ũrarengwo kũrengwo koguo mũndũ ũgũthiĩ kuoya maũndũ maya kuma mĩtandao-inĩ ĩko ũndũ ũkuoneka na ũndũ ũgũcokeria kanyamũ tondũ ũririkane thutha wokorwo wothe no ũrĩrĩha na interest na nĩ ndĩrona by the Susan mũndũ ũrauga good morning Kimuri. Please help me. I'm at that point of getting depressed. Nĩ ũndũ wa mathiirĩ. I'm at that point of getting depressed. Nĩ ũndũ wa mathiirĩ. Nĩguo ndigagũtinie reke tũikĩrie. Tũgĩcoka twarĩrĩrie ũhoro wa rĩrĩ atĩ ndĩna mathiirĩ maingĩ ũũ atĩ nĩ nginyire handũ ũyũ nĩ aranjĩtia mũrĩa mũico mũndũ akona kaba kwĩruta muoyo na kwĩna angĩ mũno o aya a thimũ o harĩa ũkĩandĩka no andĩkaga next of kin no kaheana namba ta ithatũ ũguo kana inya mahũragĩra nginya acio hakĩrĩ mũndũ we ũyũ mũno ndigũkwĩra ndikũmũgweta haha akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo nĩ ũbatiĩ kũrĩha mbia akĩũria ciao he mũrũguo ũrakombete no ti mũriũ no is a distant relative ageria kũrora kana arĩa atonyaga thimũ-inĩ agakomba na platforms icio akora hatirĩ rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ na arĩa marakombanĩra rĩ nĩ marakorwo magĩka ũtuĩria waneana next of kin ũrĩkũ katu no mũndũ warĩkia kũihũria ũkanengera mũndũ ũgacoka ũgakinyagĩra ta Njenga ũgakora atĩ kwĩna mũndũ ũkwandĩkĩte atĩ we nĩwe next of kin reke tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene.